We belong to Mombi. Ithuĩ tũrĩ a Gĩkũyũ na Mombi. Gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwĩra andũ aitũ mathikĩrĩrie na gũcoka kũmera mathikĩrĩrie ground tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Lakini ninakuomba because uko na sauti. Na ndaiga nĩwe tu mũtigaru. President Moi is gone. Your father is gone. Kibaki is gone. You are the only surviving retired president. Ukiona kimeumana sana, usinyamaze my friend. Na ndio itoto tugateta we mwana wito. Usikubali hawa watu watumalize. Usikubali. Usikubali, usinyamaze. Kwa sababu vile inaonekana anatukibiza, especially in Kiambu. Especially in Kiambu. Ithuĩ Kiambu nĩ maratuhũra muno. Ithuĩ Kiambu nĩ matũnyaririre muno. Ithuĩ Kiambu nĩ matũhĩtĩire muno. Usikubali. Leo ndagĩka ĩno gũtirĩ andũ aitũ a Gĩthũrai matirĩ wĩra. Andũ aitũ a Nyamakĩma matirĩ wĩra. Indo ciao nĩ irathire Nyamakĩma. Kũrĩa kũngĩ gũitũ kaĩ Baringo gũtakoragwo thoko. Kaĩ na gũkũ Rũgongo gũtakoragwo thoko na gũthereria andũ. Usinyamaze sana. Ongea na hawa watu waambie sasa pahali nyumba imefika tusiuawe tena, tusipigwe tena. Kwa hivyo watu wa Thika next week tukwanyithika, watu wa Thika mjipange, na watu wa Thika ninamuomba mukaimira thuraku next week. Our deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ aroka Thika, mukoimira thuraku na protection itu ti thigari, protection itu ni raia. Mukaimira kundu guothe mutu protect na tutire ithuĩ mũndũ tukahũra, tutigoka na gunzi muthenya ona ũmwe, turiukaga na mahoya, tukarara tukihoya, tukamukora ũrĩa mũgũtuika. Koguo andũ a Thika please mukoimira. Rĩu nĩrĩo rĩagwo.